Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku,
mehumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya
marĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
cia kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu nae ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Twagutia muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa utugi waku Ngai. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na ni ritwa ritangihananio na ritwa ria mundu wa muhuro wa riua. Nindahoya Ngai kigongona kia matu-ini, nindakwambararia we kigongona kia uthingu na utheru, we kigongona kia Ngai mutura muoyo. Nindakunenehia ndagika-ini na ithaa riri na ndoiga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Mwathani. Ni wega ni tondu wa kunjihokera ihinda riri ndagika-ini na ithaa riri. Ni wega ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we niwe uhotithagia andu aku, ona we niwe umenyagirira andu aku, we niwe utwihokagira wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini. Utwihokagira guo ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Utwihokagira guo ni tondu ni uri hinya muingi ona ni uri torania muingi. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ndagika-ini na ithaa riri Mwathani ni tondu wa utorania waku ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia ni kuri na maruo andu maragerera thiini wamo. Ngitikia ni kuri na mathina miri no iragerera thiini wamo. Ni kuri na mirimu irwaritwo ingi itumitwo thimu-ini mirimu irataririkana ingi na ruo. Ngai kigongona kia matu-ini ona ingi magigi. Ndagika-ini no na ithaa riri ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngiregana na maruo maria andu aku mari naruo. Ngiregana na mathina maria andu aku mari namo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia nda. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia thakame. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga Ngai kigongona kia mona matirahota kuhihia ona kana kwigarura ni tondu wa pneumonia.
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩthaithanĩrĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe matũmĩte mabataro mao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru maririkane, ũmatũranĩrie na ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ matũmĩte message makanjĩra nĩ magerereire ruo-inĩ nĩ tondũ makuithĩtie athuri na atano. Nĩ kũrĩ makuithĩtie atumia, kũrĩ mũthuri wa njĩra ũyũ akuithĩtie mũtumia wa gatatũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ arigĩtwo ũũ nĩ atĩa? Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ruta andũ aya tũburi-inĩ tũrĩa makometio mĩĩrĩ yao nĩ ndaimono, mehere gĩkuũ-inĩ kĩa arĩa makuĩte makamatiga, mehere tũburi-inĩ nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ atumia ao na athuri ao, na moima kaburi-inĩ nĩ ũkũmahanda wega na nĩ ũkũmarũgamia. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ we nĩwe ũkũhotanĩra ngoro cia athuri aya matigĩtwo, nĩwe ũkũhotanĩra ngoro cia atumia aya matigĩtwo, nĩwe ũkũhotanĩra ngoro cia ciana ici itigĩtwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ na mũthuri wa njĩra akuithĩtie atumia atatũ, na rĩu atũraga kaburi nĩ arĩraga ka mũtumia wa mbere, agathiĩ ka mũtumia wa kerĩ kwao mũciĩ akarigĩtwo ũũ nĩ atĩa? Agathiĩ kaburi-inĩ ka mũtumia wa gatatũ arigĩtwo ũũ nĩ atĩa? Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamwarĩria meciria mega na thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ngĩrutũrũra muoyo wa mũthuri ũyũ tũburi-inĩ, ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩkĩohetwo nĩ Saitani, atũrĩa agirĩkaga na atũrĩa athiĩte tũburi-inĩ twa atumia arĩa arahikĩtie. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohora, ndamũtigithũkania na roho wa tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na cioho cia tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio atatũ makuĩte magereire moko-inĩ make, ndamũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ makuĩte, nĩ tondũ we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, mũthuri wa njĩra ararigwo ũũ nĩ atĩa, na ũndũ ũyũ umĩte nakũ? Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona niĩ ta mũndũ no ndĩyũrie ũũ nĩ atĩa? No harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri 7 thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, othe moranagia gakorwo arĩ wao thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene. No ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma, gĩa ũthingu na ũtheru, ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ wa ruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo hetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ anjũria, kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ? Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wohora mũndũ ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia. We ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũhonagia mũrimũ wa mangũ, we ũtheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga, mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, ũtahotithĩtie ndingĩhota, no ũtandũmĩte ndingĩtũma. He ũũgĩ no menyo, no taũku wa kiugo gĩaku mũno, nĩgetha ngoro ici irorĩra moko-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ cione kĩhurũko. No mage kũiganĩra moko-inĩ maya makwa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no maiganĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmarathime, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmohore, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndĩmarĩrie kiugo kĩmatũrie muoyo, kĩu nĩkĩo gĩkeno, nocio nĩguo tungata ũrĩa ũtigĩte mũhuro wa riũa. Kwĩna hinya na kwĩna ruo, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ndathoma gũtaũkwo nĩmo, nowe nĩ ũrataũkwo nĩmo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ ndũthamaga na ndũthiaga na ndũceraga. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu kana gĩa ũthamaki. Maruo maitũ mothe nĩ ũmoĩ, mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mabataro macio mothe ndakora thimũ-inĩ ĩno yakwa na mandĩkĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa, ndamambararia na kũrĩwe. Ngĩtĩkia marĩtwa maya mekĩrĩtwo haha, mekĩrĩtwo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ngĩtĩkia nĩ ũkũringĩra mũndũ kĩama o ũrĩa erirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku o ũrĩa merirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũgarũrania mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani o ũrĩa merirĩirie, ona ũrĩa mendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na marĩtwa maya, wĩonanie namo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndetĩkia ũtorania nĩ waku, na ndetĩkia thayũ nĩ waku, na ndetĩkia gĩkeno nĩ gĩaku. Hotana mbara cia mĩthemba yothe, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku Mwathani, hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya,
aria mariko na inya ciothe ciumaga ruhuho matoranirie mwathani matoranirie Ngai wakwa ndaneana maritwa maya na kuriwe tondu ni umoi mwathani ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we uikareire giti gio thamaki tondu ni ukuruta wira uria wi waku wigocithie Ngai ndukanareke njonoke wira-ini uyu niwe waritie na mugambo munene no koiga ni ugutwarana hamwe nani ndukareke njonoke na maruo maria marigagirirwo kigongona-ini giki maruo maria marigagirirwo cianda-ini ciakwa mathina maria ndiritamburukagia moko magekirwo ni andu aku ndamaroria na kuri we Jehova Jireh twikaga wa kumahikia ni tondu ni uritha no twage guthii rugendo ruritu ta rwa Isiraeli rwa kumagara na maguru no rugendo no ruritu hembekire-ini ya maundu miguire-ini ya maundu tuhuthirie ni tondu wa tungata waku ni thengio Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge thakame-ini ya Jesu Kristo ari othe turi na hwaini wa muthenya wa umuthi mari bururi-ini na mari mabururi-ini ma nanja o haria mundu ari ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo gutikagie na maroho ma kwirihiria na tondu giki kigongona kiamuriirwo Ngai uyu Ngai uhoyagwo na akaheana Ngai uhoyagwo honania akahonania Ngai wikaga maundu manene nijetereire kuona hinya na utorania waku nijetereire kuona hinya na nene waku nijetereire Ngai wa iguru ni tondu wi muthamaki nijetereire Ngai wa iguru ni tondu ni uri uhoti muingi nijetereire kuigua na kuona mawiko maku igira thiini wa micii ino ina maruo na mathina Ngai kigongona kia matu-ini uthambie na utherie na thakame ria itikire mutharaba iguru njiragana na mahinya na muthamaki mothe manduma maria mathamakaga thiini wa micii ona ngimomora na ngitharia magongona mothe ma ndaimono ngikararia wira wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nijetikitie ni ukuohora andu aku nijetikitie ni ukuhonia andu aku nijetikitie ni ukumaririkana ona ni ukumatoraniria ni tondu ni uritha twi moko-ini maku mwathani tuhotanire no turuwirire na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. we uturaga torio tuire we utacenjagia no tagarurukaga we Ngai kigongona kiama Jesu muthamaki wa thamaki muruguo ni atoririe mbara thi na no aratuthaithanirira ndagika-ini no na ithaa riri Jehova Jireh ni uthikagiriria muruguo gutukira nikio twinyihagiria muruguo ni tondu ni muthamaki nikio tunenehagia ritwa riake ni tondu ni itheru na nikio Jesu kigongona kia matu-ini ndirakwambararia rucini ruru ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria uhotanire ngoro ino yakwa naguo uria uhotanire meciria maya makwa naguo
uikarite thi guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire thoguo ugithaithanirira no githaithanirira kirindi giki athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa wi mwihokeku nducenjetie na ndugarurukite na nduri hindi ugacenjia kana ugaruruke. Ni ndakwinyihiria muno tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni tutigũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda tũkũigua mũgambo waku nĩguo tũgwathĩkĩra. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko Mwathani arĩwe tondũ andũ no magũthinĩkanie na magũtiganĩrie. Nowe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria mũndũ ona rĩrĩa ruo-inĩ ona rĩrĩa hatĩka-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku wĩgocithie thĩinĩ wao igũrũ rĩa kĩrathimo kĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa andũ aya. Wĩonanie Jesu kĩgongona gĩtheru ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtarĩ hĩndĩ gũcenjagia, kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, kũrĩa gũtakoragwo na wonje wa mũthemba o wothe, kũrĩa kũnyitaga na gũkarũmia. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa na ũhe gwĩtĩkĩrĩka gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha njarĩrĩrie ũthamaki waku. Ũndũngie wega wa matu-inĩ thĩinĩ ĩnjathĩkĩre na ĩnjigue gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa thĩ ĩno tondũ we nĩ ũtũranĩtie mbara. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme na nĩwe nyumĩte thutha. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri ũrĩa ũhete nginya haha tũkinyĩte. Nĩ thengiũ nĩ ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ rũirigo rũrĩa ũnjĩkĩrĩire rwega ruothingu na ũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu wĩ mwagĩrĩru. Ndagũtĩĩa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa kuma meciria-inĩ makwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩkũgoca na ũgĩkwambararia ngĩkwĩra wĩ Ngai. Njĩra nĩ nyingĩ iria andũ mahingũrĩte nĩgetha ikorwo irĩ mĩtego matũgwatie, no matiĩtũnyita na matiĩtuona nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũguũria mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo, ĩngĩtegagwo nginya nĩ andũ ũtangĩciria, ĩngĩtegagwo nĩ arĩa mareĩta ariũ na arĩa ithe witũ na tio. No we wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na ũthamaki-inĩ waku. Ũheaga ũrĩa ũkwenda ũkegocithia kũrĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtũgĩria Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndoindiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu. Tutikũhoya mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali niĩ, ndikũhoya ngai itaiguaga, ngai itahithũragia hitho, ngai itaguũragia maũndũ, ngai itacokagia mahoya, ngai itoimaga harĩa irĩ. No ũyũ Ngai wakwa, Ngai wa matu-inĩ, nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ Ngai wĩ muoyo, ti Ngai mũkuũ. Ũyũ ti Ngai wa fiber, ũyũ ti Ngai wa mbaũ kana Ngai wa mahiga, nĩ Ngai mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia Jehova Jire nĩ tondũ wa ũtũũro waku, gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũtũũraga ũikarĩire gĩa ũthingu ndũgĩũkagĩrĩria. Ũthamaki-inĩ waku na ũnene nĩ waku, igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno no yaku. Ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndathima nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku.
Ndario tugi waku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndario torania waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Athuri aya na atumia ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Leke matikehoke ngai cia mahiga, leke matikehoke ngai cia mbaũ, leke matikehoke ngai cia fiber, leke matikehoke ngai ona ĩmwe ya gwacũhio. Mehoke ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, na ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ ũinamagĩrĩrwo nĩ araika na ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Araika igũrũ matũire makũinĩire, Hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtahotithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtandeithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtamenyereire. Aya matingĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtamahotithĩtie, ona ũtamathĩte matingĩhota kũũruta. He andũ aya ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ wao, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahote kwambararia moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Thĩno ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki. We nĩwe mũthamaki wa thamaki. Thĩno ĩ moko-inĩ maku, we Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hitho ciothe cia thamaki nĩ waku, hitho ciothe cia Roho Mũtheru nĩ ciaku. Ũguũragĩrio kwenda na ũkahe ũrĩa ũkwenda. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩgetha ngaithĩrie kanitha waku ũrĩ igũrũ rĩrirĩirie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana naniĩ, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Gitĩra mũthĩnjĩri mwega, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩithia ngoro ĩno yakwa, rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova, tuĩka wa kũ-provide maũndũ marĩa tũbatarĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkũnengera mabataro maitũ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ na mabataro twĩrirĩirie, nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩrirĩirie. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Kũrĩa wanorotwo na kũrĩa wanarumwo ndwĩrumĩka. Kũrĩa wanohwo Jehova Jire ndũngĩoheka. Kũrĩa ũtonga witũ ũrĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũguo Saitani ndũrĩ kĩndũ gitũ ũngĩhota kuoya kana ũhithe. Na kũrĩa wanathĩgĩrĩria nĩ twetia indo citũ, twetia thahabu citũ na fedha, twetia mbeca citũ na ũtonga witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia kũrĩ Baba witũ, twetia ũthamaki-inĩ witũ, twetia kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ